Nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Yala, Ismail Okumu thutha wa kũigua riboti cia ũrĩa mĩĩrĩ ĩrarutwo rũĩ-inĩ rwa Yala kaunti-inĩ ya Siaya, obete thabarĩ kuona kana nĩ kuona mwĩrĩ wa mũrũ wa nyina ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mĩaka ĩrĩ mĩthiru na nginya rĩu matirĩ mamuona ona kana kũigua ũndũ o wothe ũmwĩgiĩ. Mimi vile nilipofika hapa Yala hospital nilikuja kwa nia ya kwamba ile jambo litangazwa jana, nikasikia kwa redio ya kwamba kuna mwili ilipatikana katika river Yala yenye haijulikani, na mimi ni mmoja mwenye nimepoteza ndugu yangu 2020 tarehe 10 mwezi wa 8 saa 7:10 aliajagiwa na magari mawili Salunika, moja maroon na moja nyeupe. Kuanzia hiyo siku mpaka hadi saa hii sijawahi kumuona. Okumu ndari wiki thabari-inĩ ya kwetha mũndũ wao amu Felix Ruto aliona itanya rĩa kuona mũrũ wa nyina ũrĩa wĩikaraga na ng'ata Nairobi na orire mwaka ũcio ũrathirire, na rĩu okĩte arĩ na mwĩvoko atĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrarutwo aya kũgĩa na mũnyaka wa kuona mũrũ wa nyina. We have gone to places. Right now I'm alone because family cannot go every other time because of no finances. My brother's case is in Langata police station, OB number 3/18/2021. Kiroko gĩa tarĩki 19 maobitha makũrũĩrĩra ivoto cia mũingĩ kuma ciũngano itarĩ cia kĩthirikari nĩ mabithoririe mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩkũraibanĩrĩirie na ũraibu wa mita 3 tu. Last week on Saturday and Friday, 2 bodies were found on Friday and 1 body was found on Saturday. And today in the morning, when we came here again with the diver who comes from this committee and has been supporting the police in actually getting these bodies from the river, we have also found 2 bodies. One is lying down here and you've seen it, and the other one is lying 3 meters apart from this one here. Rũvonge rwa Ūthuthuria wa ũmaramari rugĩte kwa ivinda rĩa mĩaka 2 mĩvĩtũku mĩĩrĩ 19 nĩ ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rũrũ gũkĩrĩkana ĩrutagwo kũnene ĩgoka gũteo gũkũ amu gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe aikari mavotete gũtambũra. Government machinery needs to come down here and work closely with the community to investigate and unearth what is happening. Ona gũtuĩka rũvonge rwa ũgitĩri rũkoretwo rũkĩorotwo gũkĩrĩkana nĩ makomete wĩra-inĩ wao, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Siaya Michael Muchiri augĩte mĩvang'o ya ũthuthuria wa ciĩko ici nĩ yambĩtie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.